Nihare njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩũhihinyĩte ũgathondeka nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Selaha malekothu Daudi agĩgũtua nĩ ngatho we ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai ndegũkinyagĩra kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday kĩhanda thaa 4 nginya kĩhanda thaa 6 cia mũthenya rĩu tũkĩrorete kwĩhanda thaa 6 tondũ thaa 6 ĩgĩtigĩtie oro ndagĩka 13 mathaa ndĩriugaga kahora kahora tondũ ndĩracemanirie na andũ aingĩ thĩinĩ wa annual conference angĩ marakĩnjĩra nginya mathaa ndĩmahĩngĩcaga mũno alright no tondũ no nginya ndĩkĩmagwete nĩ thaa 5 na ndagĩka 47 githĩ ti thaa 6 tigĩte ndagĩka 13 ngĩhoka rĩu ndinakĩhĩngĩcithania alright na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nawe mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa feedback yaku na nĩkĩo itangiumagara itagũtambũrĩte we wanyitanĩra nani rũcinĩ rũmũthĩ na wahũthĩra data ciaku wathiĩ nginya mwena ũrĩa wa Facebook wakĩndũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ andũ aingĩ maranjĩra o makoragwo na tubambe kana nĩko kagĩtagwo kamulika mwizi thimũ ya mulika mwizi tige kuga thimũ very water tuge thimũ ĩrĩa yake ĩtarĩ ya touch kana nĩyo ĩtarĩ na kĩ utangĩingĩra mwena wa Facebook mũno na ihinda rĩtarĩ kũraya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tũgũkorwo na namba ya studio no kwa ihinda rĩrĩ reka tũkorwo tũkĩaranĩria kũhĩtũkĩra mũtambo-inĩ witũ wa Facebook account nĩ Theophilus TV /Chacha na we wendaga mũno na we ũtũmaga ndũmĩrĩri yaku ngaga gũkĩmĩthoma Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ ngũtambũrĩte mũno asanteni sana nyothe mũnyitanagĩra hamwe nani korwo tũgĩtambũra arĩa makorwo makĩingĩra mwena ũrĩa wa Facebook
gakiona Margaret Gangi ugakijira praise God Wangui and Theophilus brethren tugakiuga amen. Asante sana. Kate Wanji agakorwa gitwira you created but you are not created. You are God all by yourself, no other besides you. All praise, honor and adoration belongs to God. Amen. Asante sana Kate Wanji unogotoa korwo tugithoma thiini wa Timotheo. Amen. Amen. All right. Asante sana Margaret Gangi. Amen. Glory to God. Kuritha shigana. All right. Gakiona ugakiuga God of all powers, he's a great God. Amen. Amen. Asante sana. Amen. Ugakiuga good morning Wangui. Praise God. Ugakiuga amen. Praise be to God. Amen. Gakiona Mary Wangari. Amen. Asante sana for tuning in. Johnny Guge, asante sana. Gihoka no turathire na mbere na kunyitendera hamwe na inyu nyuothe kinya thiini wa our conference. Gakiona Irene Nyambura, asante sana gakiuga amen. Nyina wa twiretu twakwa ugakiuga hallelujah, tugakiuga amen. Johnny Guge agatwira I can do everything through Christ who gives me the strength. So were it not for Christ gutire ndo ungihota gwika itiguo. Amen. Asante sana John Guge ni undu wa gurio cio na eno ni verse tuthomaga kaingi. I can do all things through Christ who but do you know you cannot do a thing gutire undu ungihota gwika utari na hinya wa Kristo. Ni tondu hinya uria wa muriukirie kuma kaburi niguo tumaga tuhote gwika maundu ari kuria onari mai guikurukira haria magirire guikuruka makigatia makingira thiini wa meri-ini itu. It is by Christ Jesus. Amen. By the strength of God. Irene W. Getao ugakiuga amen. Asante sana. Gakiona Monica Monique, asante sana wakija karibu sana my sister, we missed you. I missed you all too. Sanfil Gashia na wedu gitige na thutha wakiuga hallelujah, hallelujah to God. Asante sana Sanfil Gashia. Donariganirwo ni tafarira mwena John Goge. Asante ni sana Mary Wangari pia. Melissa Dirago gakiuga Kitengera. Kitengela well present. Asante sana Melissa, karibu sana. All right, Wajiro wa Jahe. All right, ugakiuga hallelujah to God, ugakiuga amen. I didn't W Getao ugakiuga niguo gai. Amen. Indeed God is faithful. All right, Irene W Getao. Nyina watu iretu twakwa ugakiuga uko ndani sana negatho. Johnny Guge onawe ni wagikorwo ugiquote that verse 1 Timothy 6:16. Amen. Ni twakorwo tugithathaya nayo nyina watu iretu twakwa. Amen. Na Mike Mureithi ugakiuga amen. Asanteni sana. Alright, ni undu wa gukinyitanira hamwe nanie arucine rwomuthe kihandite thaa 5:51 na kuri thaa 5:51 thathite yatigia ndagika 9 ni ndigetie ndagika 4 nigetha ngokorwo ngerekereria tafarira. Ngwenda gucokia ngatho kuri aria othe maiguire mwitwa wa conference magikorwo makinyitanira na ithuĩ kiumia kiu kiarikia guthira na we wahitukirirwo ni turi na conference yabagia muthenya wa Tuesday ginya muthenya wa Saturday wiki yereketie gugithira. Tugikorwo na andu aingi mokire through kuigua advert eno thini wa screen ni cio. Kuri na mutumia umwe kuma mwena wa Juja ajirire we ni ari na wendi muno wa guka ndari na mbeca mwiritu wake niwe wamurihiire agituika wa guka kuma mutumia ucio kuma mwena wa Juja ndio kandirikia ndikaga maritwa ngaigwa moyo murathime muno na mwiritu wake uri wamuheire fare kimuhe tigiti wa gugiuka ginya kuri itura ria Jetha-ini Ngomongo ni ngatho ona we rathimwo muno ndodo wa kwenda mumu wanyu oke kiungano-ini ta kiu nigetha amenye Ngai makiria. Turakorwo tugicamania na andu ake a age yothe kuma uria mukuru muno wari na miaka 70 80s na ginya turia tunini muno twari kuria tumia mokire no tuna tunini twa mwaka umwe miaka 2 tukinyitanira the middle stage atumia gatagati-ini atumia niaru athuria niaru nake airetu tugikorwo tunyitanire turi andu othe makinyete thiini wa gikaro-ini kia Theophilus Church mwena wa Jetha-ini ra waiguire mwitwa kuhitukira TV kuhitukira kanitha kana kuhitukira ke angi manjirire maiguire kuhitukira monthly prayers iria tuthiaga every first Friday of the month. May God bless you so much inyothe mwetikirire tugatia Ngai ni tondu niwe watwitanire ti hinya witu ti uhoti witu ni Ngai wa
watumire wegwatire tigiti ucio na we wahitukirirwo ni kuri always na next time na hindari tari kuraya nitugukorwo tugibanga undu ungi utugukorwo tukimwita na turi kigongona kia Theophilus Church, Theophilus TV, tugukorwo turi na morutani kuri andu aria othe marenda kumenya Ngai makiria. Ndukoneka wahitukirirwo ndukerire muno onangi mundu ngi twainukanirie nake ari mutumia muthenya wa Friday ajirite we ndaiguite uhoro wa kesha kiugo ndokire bangite agicoka ndukarigirete ona we utahotire ku join the kesha we utaiguite Ngai orio ne gitumi ntondu hinda ritari kuraya roho ni tugubanga kesha na kesha citu cikoragwo ni utuku wa kumathia Ngai ni utuku wa kumenya Ngai roho first Friday of the month raya tondu gatano ka mweri ni ithathatu niguo tugakorwo gatano ka mbere ka mweri ne next Friday tiga ya wiki no next Friday niguo tugakorwo tugicemania thiini wa itura-ini ria Theophilus Church Kawangware 46 kiugo ndoka na hane kwa goka kule turari conference no first prayer rally cia gatano ka mbere ka oro mweri tukoragwo tugicemania kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Kawangware 46 ni tondu television ino iciaritwo ni kanitha wa Theophilus Church na ni turi na makanitha kundu mwanya mwanya uwe wendete kwamukira kiugo kuma kigongona-ini giki gia Theophilus Chacha kira gitongoragio ni Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel Wakuria no igire thini wa kanitha-ini uria ugukuhiriirie twambiriirie na kanitha uria ukoragwo gukumena wa Njatha-ini ni kuri mwena wa Ngomongo hakuhi na itura ria Marurui, that is the headquarter of Theophilus Church. Tuma hau no ukorwo ugukuhiriirio ni kanitha uria uri kuria Githurai 44 oro hau Soko stage ni turi na kanitha wa Theophilus Church oro kuria mwena wa Kawangware haria Kawangware 46 Sokoni stage ni turi na kanitha thini wa building ine itagwo Tumaini Plaza. Kuri mwena wa Limuru oro hau town ni turi na kanitha wa Theophilus Church. Kuria Kinangofu hare flyover ni turi na kanitha wa Theophilus Church. Oro na kuria Naikuru ni turi na kanitha wa Theophilus Church Nakuru town. Kuria Thika ni turi na kanitha haria Gatito ni handu hendagio mburi ni turi na kanitha wa kou uri gitongoragio ni Pastor Maina. Kuria Kagwe kwa Pastor Mukuha ona ku ni turi na kanitha Kagwe ni kuri mwena wa Githunguri ngoro ni ukuhiriirie na nurathimagwo ni kigongona giki. Karibu sana thini wa Theophilus Church. Wa Thika Road turi na kanitha kuria Kenyatta Road oro hau Kenyatta Road turi na kanitha wa Theophilus Church. Oro ni turi na kanitha kuria Machakos County ni kuria Mtaria kuria Joska turi na kanitha da Pastor Karo na Mombasa Malindi pia tuko na kanisa. Nigatho ariothe mashirikaga hamwe na ithwe na yongenda gutwika mushirika witu wegotire kiugo kiama na kia uthingu. Karibu sana. Oroho no ukorwo kiaria na our bishop na bashi yake nicio cire thini wa screen ine yaku icio cire mwena uyu right na hamwe na ya Reverend no mahurire enda no makorwo makioya nawe urathimagwo ni kigongona giki ungenda kuruta tithe yaku offering yaku kana thanksgiving thini wa kigongona ni giki ni tondu kigongona giki kwaragirira na kigongona nige kurathimite nige gukuritie no huthire our pay bill number ne ekire thini wa screen yaku githiti weno 400 198 iyo niyo thiaga mwena wa M-Pesa ugathi mwena wa pay bill ugekire no pay bill ugekire no 400 no hari gugwitia account number wikiraga ritwa riaku kana the purpose of the money that you are sending. Oroho no tume direct kuri the namba-ini yao ya bishop kana ya reverend uwe urathimagwo ni kigongona giki gia Theophilus Church Theophilus TV. Dikire no ndungi tondu kihandite thaa thita itigitie ndagika 3 hau niho gukorwo ngikirira gaturumo tafarira ya DNA ndiku cia guthathaiya Ngai nginya Ngai atukinyaniria muthenya wa rucio cihanda thaa 4 nginya thaa thita ngakorwo ro haha tugithathaiya Ngai tukiruta maingi megie guthathaiya oro tukimuthathaiya na njira ya nyimbo na njira ya mahoya. Amen. Nyitagwo Wangui wa Kahwae na ne ngatha we nyitanagira hamwe nanie oro muthenya. Ngatho kuri Ngai nundu wa gutuma maundu ma flow oro wega. Ngatho kuri management ya Theophilus TV nundu wa gutwitikiria tukorwo tugitabania tafarira ino ndiri mutabania njitagwo Wangui wa Kahwae. My producer etagwo John Kush na my camera person etagwo Pro. Twina ngatho kuri management ya Theophilus TV na kwa hinda riri ni gwitikanĩria tugwitikanĩria kirathimo kia Ngai. Amen. Na kio kirathimo kia Ngai
nakio kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru akiroikaria ngoro ici citũ riu orona tene na tene. Amen and amen. May God bless you. Tukorwo tukionana muthenya wa rucio tabarĩra yuma ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai na ni wa